igongona riri rikihumbo riri ni uria wari munini wa President Rigathi Gachagua akiumagario ni atongoria kihiri. Andu a nyumba itu muri okwa nyumba no muyumireirie guko kwa bari anya keru ona nyori no muinamiria. Rigathi ni okiriire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ni ya muthutukanio na irenderera andu amwe ikimenereria angi, akiuga biacara cianangirwo hindi ya mirurungano ni undu wa ruitho. No okiriire honge cia thirikari akiuga nicio iranyamaria andu ethi ithenya-ini ria kumathikiriria. Ndamuthaitha muikare mwendanite mukagitanira mugatwaranaga mukaiguanira tha mukamenyanirira tondu twe kindu kimwe. Erite muingi uthie na mbere na kumunyita mbaru we na atongoria angi aria mehotorete gukura bururi mitangiko-ini ya thirikari ya iherithia ya Kenya Kwanza. No murathi na mbere na guthukuma ni murathukuma mwerutanirie mukainuka na kindu niguo ni murarutaniria na mwaikaikara mugatuma kanyamu mucii gathi mwagamba ti niguo ni muratumaga kindu mucii ni muratumaga kindu aciari acio mwatigire mukamarora. Lakini muhimu sana unity of purpose. Hakuna chama moja au mtu moja ataweza komboa Kenya bila wenzake na bila Wakenya wenzake. So unity is very important na tuweke Kenya mbele ya matumaini yetu. Mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua erite a Kenya aria masamite muturire wa ruraya atio mari na mbica njega ya thirikari iratungatira muingi uria gubatie na uguo mabatie gukorwo mari muhari-ini wa mbere gukumithia thirikari ya kuhatiriria muingi. Mko hapa munaona the systems work, isn't it? Ukienda hospitali unapata huduma. Kwa barabara you have transport, the roads are good. Kenya can be like that. It needs better managers. Gerifo Tera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Wangari na riboti yo gikundi kimwe gia gutetera ihoto cia umundu guku bururi-ini kaunti-ini ya Nairobi ni kiuritie thirikari guthikiriria mahitia maria maugite makoretwo makiagarara watho na kwaga kuhe muingi wiyathi na kihoto gia kururungana na njira ya gukorwo magithiururuka icigo-ini itiganite thiini wa bururi wa Kenya na oho ati thirikari ndirathikiriria igoti. Oho ni mendekithitie atongoria kunanira njung'wa na andu ethi arika ria Gen Z handu ha kuheana mwerekera wa kuratha aria maregenyuka hindi ya mirurungano. Karega wa Mbuthia ni aratariria. Atongoria a gikundi giki gia gutetera ihoto cia umundu ni macakaite uria thirikari ya Kenya Kwanza irogomia watho uria uri gatiba-ini makiuga ni ugwati kuona bururi umite handu haraya ungigakinya kwihanda. Thaici bururi uyu witu ni turathi tuherete na turanitwo na watho na katiba tondu ongirora maundu uria marekika riu mahana hindi ya muthungu mukoroni. Bururi uyu ni turutite wira munene kuma hindi yo na nginyagia riu tugakorwo twina gains nyene muno na nyingi cia constitution. Maugite muingi uri na kihoto gia kururungana indi ni makumithitie aria maraingirira mirurungano ya thayo na guthukangia biacara cia andu. Mundu ni ehia ni anyitwo atwarwo kwi igoti athia thitangwo. Tutigwitikirana na andu aria marathie makaunanga indo makaiya indo makacina indo cia andu. Macio ne mahitia manene muno. Andu tacio mabatie manyitwo matwarwo igoti-ini na mohwo kuringana na watho wa Kenya. Miario ya atongoria a thirikari etari kihariro ya gwatha borithi kuhura mbeu njithi rithathi ni marakaritie makiuga kihonia ni kwaraniria na mbeu njithi niguo guthikiriria mateta mao. Mugathe witu wa bururi turakwihoya twita mbeu njithi tutirakuhura no ciugo ici ni iratutura ngoro. Na ta muciari ngugo ndu umwe gutire hindi mwana angiambiria kunegena atari no uri arauga. Undu ni guthikiriria mwana ucio ni ati arauga muikaranire thi muthikaniririe. Mbeu njithi womera marathu andu ici ni andu anini na ni andu angathia. Uguo ni kuga ati
turenda guthondeka bururi wa cionje. Oho nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra rũhonge rũrĩa rũramataga ikundi iria itarĩ cia gĩthirikari nĩ rwarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, kuona igoti riugĩte marĩ wabici-inĩ mũgarũki watho. Rĩu tukayũria atĩrĩ, nĩma nĩ kĩhĩtũkĩtio, nĩkĩ gĩtũmĩte icererithio ũthii wa na mbere kũhingũra honge cia thĩinĩ wa PBO Act ĩyo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrutithio wĩra na tũkorwo tũkĩhota gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere kĩwatho. Igoti nĩ rĩaugire na rĩgĩathana na ikiuga PBO nĩ illegal as it is structured, ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra, no nĩ tũrona ĩgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra na magacoka makahenania atĩ nĩ CJ ũraruta nĩguo gũtikagĩa na gap. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Kimuno Karega nĩ riboti na watongoria a gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marathingatwo kũhĩmbĩria mĩario ya ũiguano ithenya-inĩ rĩa gũtũhũka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. Atongoria matiganĩte kuma mwena wa Nyahururu maugĩte rĩrĩ gũkoretwo na gĩthagathago gĩũteti na nginya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ, nĩ harĩ bata thirikari na atongoria gũthundũra njĩra ingĩ cia kũnyihia ũrugarĩ wa gĩũteti nĩguo gũcokia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩrĩ thirikari na mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtara hathara ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z bũrũri-inĩ, atongoria makĩria a kĩũteti marathingatwo gũcunga mĩario yao nĩguo gũteithia kũnyihia marakara marĩa marĩ na mũingĩ. Tafadhali tukorwo twĩna ũrũmwe, tutige marakara, tutige ngoro ya gũkanĩrĩra na mĩario mĩingĩ. Kũrĩ ciana iratũcũthĩrĩria, kũrĩ karia bũrũri maratũcũthĩrĩria, reke tware ciugo cia thayũ, mĩario ya gwakana ya kũrũgamia. Ngera kũmoria marona atĩa mwanangĩko ũrĩa ũrekĩkire, ikuũ iria ironekire, andũ arĩa maratihangirio, ona indo iria irathũkire na ũici ũrekirwo thĩinĩ wa supermarket na kũrĩa kũngĩ. Mũthikabu wa kanitha wa CFF Nyahururu mũthikabu Peter Kinyua marĩ na mũthamaki wa ndundu ya athuri a gĩkuũ ya kĩama kĩa Manewe Dominic Ng'era mahinyĩrĩirie bata wa gũthugundwo kwa njĩra ingĩ cia kwarĩria andũ ethĩ ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra gĩtheru na haro makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania. Oho no marathingata bata wa ũiguano na gũcokia ngwatanĩro gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũkuũ ũrĩa ũkoretwo kuo. Mũndũ akona mehia nĩ atĩ nĩ anyitwo twarwo igoti-inĩ, ndathaithana na ndahoya tũtikae kũrera cionje nyingĩ. Mwana ũcio nĩ tũramũbatara no acenjie, mwanake ũcio no acenjie, mũirĩtu ũcio no acenjie, na njuge bũrũri ũngĩitwo thakame tũkaigua he ciana ciakua, he twana tũnini twakorwo nĩ rithathi kwa mahĩtia, bũrũri nĩ gũthaho thahaga. Nĩ tũrenda gũkũmithia ciugo iria ikorwo itiũkĩario nĩ Minister Komen o hamwe na Koech kuga atĩ ciana ciũragwo. Kũraga rĩ ti gũciara, kũraga nĩ kũnina. No ũhoro ũcio twĩna ruo mũno rĩrĩa tũkũigua atĩ ciana ikĩrwo ciũragwo. Mũthuri na mũtumia urerete mwana wake na akamũthomithia, gacoka kũigua atĩ nĩ ithandũkũ aramwĩkĩra, ruo rũrũ rũigana atĩa. Takĩrore we ũrutĩte wĩra ũcio, takĩrore we minister ũraria ũkoiga atĩ mwana oragwo. No mahinyĩrĩirie thirikari gũthugunda ũrĩa ĩngĩandandũra mĩeke ya mawĩra nĩguo andũ ethĩ mahote kũgunĩka, amu ũyũ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo magĩteta na gũtũma maumũrũrũke na kũrũrũngana. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi nĩ riboti yo. Mwaho wa atongoria a mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi naguo nĩ ũthingatĩte a Kenya gũkorwo makĩhe mũtongoria wa bũrũri William Ruto ihinda rĩa kũruta wĩra, makiuga mĩrũrũngano na nginya ũteti mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhotomia mũrutĩre wa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria maugĩte a Kenya nĩ magĩrĩirwo kũgĩa na thayũ nginyagia hĩndĩ ya gĩthurano nĩguo magecagũrĩra atongoria arĩa mekwenda. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokereirie atongoria arĩa mararehe ngayũkano kũrĩa morĩtie mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti. Tũrathiũrũrũka kaunti ciothe cia Mũgĩkũyũ 11 kũrĩa tũrĩ na makĩria Central Kenya, tũkĩraga andũ aitũ gacĩra kau mũrorete ti kega, na korwo nĩko mũkwenda kũroria nĩ wa Mũnyoro, mwĩtĩkĩre tũiganĩre kwa wa Mũnyoro, tondũ nĩ tũgũkiuma Rift Valley tume kũrĩa Busia, tume Gĩtarĩ, tume Lamu na kũrĩa kũngĩ, nĩ tondũ nĩ mwenda kũborithia rũrĩrĩ.
gutiri hindi muthamaki mungi mwira ake bururi na muramuhura from left, right and center. Roshini hwaini na thaa mugwanja atiru wira wa president no korane kumigwe irauma. Hapo tunasema la asha tucokie ndudu. Ndamuthaitha ona mukimenaga William Ruto hei bururi wanyu gitio mwenda gutoria bara eno maandamano ma mubati gwika mabata ni kuoya kura twete 2027 mugacagwa mutongorire mukenda. Ndamuthaitha ruriri rwa Gikuyu twendane tuhunjie thayo na tuhunjie urumwe. Atongoria a dini kaunti-ini ya Murang'a ni morĩtie kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC yonanie ũigĩrĩrĩki na wĩhokeku kũrĩ a Kenya watĩ nĩ ĩgatabania ithurano cia ũma na waragania. Oho IEBC nĩ ĩrorio gwĩka mĩtũkĩ gũthagathaga ithurano nini iria itarĩ ciahanĩka mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Joseph Wachira ena riboti ĩno na njĩra ndikĩro. Thutha wa kwĩhĩtithio kwa ndundu njerũ ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, mũthikabu wa makanitha ma PEFA mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a aroria kamĩtĩ ĩno gũtigĩrĩra Kenya mena mwĩhoko nayo mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Nĩ wa maũndũ marĩa mokĩte mbere kũrĩa marĩa tũhĩtũkĩire tũkĩmonaga, acio maracagũrirwo matuĩke ehokeku na marũgame na ũira wa ma, matekũrũgama na mũndũ, mamenye Kenya nĩ nene gũkĩra kurugama na ciama kana kurugama na mundu muna. Ateti aitũ Ngai arotũteithia tumenye ithuothe tũrĩ a Kenya na no tũhote gũthiĩ na mbere. Ciana citũ iria ionekana citagĩrĩire, mũririkane Kenya, Amerika na mabũrũri maya mangĩ makinyĩtio nĩ ciana ciao haha magĩthondeka gũteithagia ciana ciao nĩgetha mahorere. Nayo Kenya ingĩmwĩhoya ona atongoria aitũ kunyita ciana citũ na tugerie kuiga maundu tuhote kunyita ta mabũrũri macio matongire. Arĩtie kanitha-inĩ mũnene wa PEFA taũni-inĩ ya Kĩgumo hĩndĩ ya ũheani wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria hinyĩrĩrĩku, ũteithio ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũikari ũmwe mwena ũyũ ũrĩa ũkoragwo nja ya bũrũri. Njuge rĩciria rĩrĩ rĩokire na one of us, our mother aikaraga US kũndũ gwĩtagwo Maryland, etagwo Margaret, na hĩndĩ ĩrĩa okire na rĩciria rĩrĩ akĩheo mũrigo nĩ Ngai wa gũteithagia andũ arĩa matehotete, o ũguo moigua magwetwo, atumia ndigwa, ciana cia ngũriai na andũ arĩa mena mabataro. Tũheaga andũ mĩtu ya ngima, he mũtu wa ngano, he maguta ma kũruga, nĩ harĩ thabuni, ona nĩ harĩ mũcere. Haha arĩa matanaheirwo makĩũrio kũgayana kĩrĩa menakĩo na arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Niĩ ingiuga hakwa ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa andũ aya gũtũririkana, na no ndĩmahoere mũno na niĩ ndĩ mũkenu na ũhoro ũyũ. Uma turuturu nĩ ndacokia ngatho nĩ ũtugi ũyũ tũtugĩtwo naguo, ndaiga Margaret Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na mwaramĩrie mĩhaka. Ĩtĩkĩra kũmahingia Ngai witũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Egi Wachira ni fotio. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa gũtaũra kĩrĩkanĩro kũrĩ ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoretwo gĩkinyanĩrio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Bible Translation and Literacy BTL, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũigithia harĩ kũgitĩra na gũtambia ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ogamba akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya woke ya kũngania ciringi mirioni 5 cia gũteithĩrĩria mĩhang'o ya gũtaũra kĩrĩkanĩro. Augĩte gũkinya rĩu ndũrĩrĩ 6 nĩcio ihotete gũtaũrĩrwo kĩrĩkanĩro, ĩndĩ mĩhang'o ya gũtaũra kĩrĩkanĩro kĩa kana kũhĩtũkĩra ndũrĩrĩ itiganĩte iria itigarĩte nĩ ndũrĩrĩ 20 na ũtaũri ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Arutwo na arutani kuma thukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Machakos, atongoria a makanitha o hamwe na onjoria na aikari nĩ amwe arĩa manyitĩte itemi woki-inĩ ĩno ya mwanya ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũngania mbeca cia gũkinyanĩria mĩhang'o ya gũtaũra kĩrĩkanĩro kũrĩ ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. BTL, we've completed 6 complete Bibles, both New and Old Testament. We've completed 16 New Testaments. In fact, the last one was just launched this last Saturday in Malindi, just out of Malindi, among the people called Wata. And I can tell you that wherever we've given a people God's word in their language,
their world opens, light comes to that community, and we see communities completely changed. Hindi ya walk ino, Minister wa Githomo Julius Ogamba ni agathiririe ikinya ria gikundi kia Bible Translation and Literacy BTL ya gutaura kirikaniro kuri nduriri itiganite uhoro urio nyitetwo mbaru ni gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. They've been working on this for very many years. It was established in 1981 and they have done a good number of translations, and currently they are undertaking translations in 9 languages, some in Uganda, some in Kenya and some in Tanzania as well. We are here with Waziri and our students to run and work for the Bible-less. We have tribes in Kenya that do not have a Bible in their language, and it is very important for us to support that so that the word of God can go all over Kenya and the world. Ona thengia mwathogora wa iguru wa gutaura kirikaniro rio koretwo kiyumiria gikundi kia BTL kiugite itanya riakio ni gutigera nduriri ciothe cia Kenya ni rino hoti wa guthoma kirikaniro na rudhiomi rwao na makiria nduriri iri koretwo itiganiirio ta Ongiek, Rabai, Samburu o hamwe na Rendile. There are many others still who do not have a single portion in their language, like the Sengwel, the Ogiek, the Tachoni of Bungoma. We have the Ndasnach, the Rendile, the Samburu. These are communities that we are currently working with, and we pray that one of these days they are going to receive the scriptures like every other person in this country. Kurigana na gikundi kia BTL kihuthirite muigano wa shiringi milioni 35 na ihinda ria makiria ma miaka 10 niguo gutaura New Testament kuria o muhari wahuthirire muigano wa shiringi 4,000 na nikio wokta ici ire na bata niguo kungania mbeca cia gukinyaniria mihango ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Egio Muthoni ni riboti yo niyo riboti ire tukwamba tuikerie nayo wona twacokereria tukumenyithie maria mangĩ tukuhariirie thutha kwamũkĩra ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjori. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Hii ni wihariirie kwigwatira mugunda uria tuire wiririirie na haria hagiriire wagatatu tariki 13 mweri uyu tukanyitanira na Kenneth Wamburu kuma Imara Land Investments Limited deretini ya wendia wa migunda agituhithuriria njira ciikũranĩire cia kwigwatira migunda anyitĩtwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen.
Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*280# no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Veggies ici nĩ cia kawaida. Ici nĩ iria irugĩtwo na pan fried veggies. Igekĩrwo kĩndũ gĩtwo soy sauce. Soy sauce nĩ yake nĩ ya kũhe irio icio karanga urona hau. Koguo reke njame. Enjoy. Ndanetia maĩ. Ndĩ na ciugo. Tiga wone hau. Agetia cumbĩ. Ndĩ na ciugo, ndĩ na atia. Ahana ta ni mũndũ wa ciugo nini. Haya. Chef, irio icio kũrĩ hau nĩ irio njamũkie ciothe. Nĩtũcokerie tũgũtware kũrĩa mwena wa Embakasi aikara itura rĩa Mĩhang'o mwena wa Embakasi ya irathĩro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmerekeirie mateta mao kana nĩmarekereirie mateta mao igũrũ rĩa mũhera mũru wa sewage ĩrĩa yerekeirio biacara-inĩ ciao makiuga gũtiraikarĩka kuona mwene kandarathi ũmbũranirie na gũtiganĩria mĩtaro ya maĩ ma gĩko mwena ũcio. Rĩu marauga ona agũri nĩmanjĩtie gũkorwo makiũra kumana na mũhera ũyũ ũrĩa ũhatĩkĩte ona arĩa cikaro ciao ikuhĩrĩirie mĩtaro ĩno. Monica Njoki wa Njeri nĩ aratarĩria. Itura rĩa Mĩhang'o Embakasi ya irathĩro Nairobi gũtiraikarĩka kũrũmĩrĩra gĩtango kĩa maĩ ma gĩko marĩa marekereirio ciikaro-inĩ na biacara-inĩ ciao nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũtiganĩirie wĩra wa gũtheria mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Mimi nafikiri mbaya sana kwa sababu hii hata ni makosa kubwa sana. Ukiangalia maji kama hii ni maji baya, inatuumiza kwa sababu venye tunaikanyaga hatujui maji imetoka wapi. Mũhero ũyũ ũthararĩtie biacara ciao kuona agũri maracithema kumana na mũhero ũyũ noguo kũmahatĩka mĩhuko. Hii barabara imeharibu biashara mingi sana. Kwanza nikiongea tu hivi hata ni heri tungetoka hapa sababu inanuka sana. Hii ni sewage, inanuka sana kabisa. Hii sewage ni mbaya, hata imeharibu biashara kwa hii barabara. Wangemaliza hii kitu mpaka hii barabara mpaka Suta singekuwa afadhali. Lakini sasa saa hii wametuachia hapa, magonjwa ndio hayo. Wafanyi biashara wako hapa, watu hawaendi kwa hoteli. Sasa tunashindwa ni nini tunafanya na hii serikali. Atwarithia a nduthi na matereba a matatũ rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mwene kandarathi ũcio arĩkĩrĩrie wĩra wake amu ngari ciao nĩ cirathũkio nĩ maĩ maya na magakorwo magĩthiĩ hathara theri. Mimi ningewasihi wasirudie kitu kama hii, wakuja kwa haraka wamaliza hii project kama ni kumaliza. Na kama haina pesa hii project watu waambiwe tuchage hii kitu ishe haraka ndio turudie nomo ya kukaa kwa barabara kama wananchi wa kawaida. Mimi ningewaomba watembee pande hii waone ile shida mwananchi anapitia. Watu wengi hapa tuseme watu wa tuseme upande wa transport kama hao watu wa matatu hapa wanaumia sana. Kila dakika gari ni garage. Oho nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gwĩkinyia kuo nĩguo kũmateithĩrĩria. Kwa hivyo mimi chenye naomba MP kuanzia kwa MCA, MP wote washikane, wakuwe kitu kimoja, wafanye kazi. Hii mambo ya siasa mingi kutuletea badala mfanye kazi. Watu wafanye kazi, msikuja ati ikifika saa ya kura ndo mnakuja kutuomba hapa ati mnakuja kutuomba usaidizi. Hizi magari zinaharibika kila siku. Spring watu wanabadilisha kila siku. Barabara Mĩhang'o ni mbaya. Kiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Njoki nĩ riboti ĩyo tũgũtwara kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa cukuru wa imwana wa Larry Kimende nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa arutwo gũthũkangia na gũcina wabici ya cukuru hamwe na nginya labu ĩmwe ya cukuru ũcio. Arutwo aya arĩa maratharĩkĩire mũingĩ ũrĩa ũraumĩrĩte gũkorwo gĩteithia kũhoria mwaki ũcio mathĩtwo gũkorwo makĩinũka nginya rĩrĩa arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ hamwe na ministry ya gĩthomo ĩgatua matua ma rĩrĩa arutwo acio magacoka cukuru thutha wao kũũcina.
Nayo thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio na aikari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kũrĩa mũingĩ ũrutĩte mawoni maguo igũrũ rĩa marĩhi ma magoti ma mĩgũnda makĩenda kũgĩe na waragania ũigananu na nginya gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere angĩkorwo nĩ mararĩha magoti marĩa magĩrĩire. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mũcemanio ũyũ wa mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado ũtabanĩtio na muoroto wa kũheana mawoni marĩa megũteithĩrĩria thirikari ya Kajiado harĩ ũngania wa igoti kũgerera kũrĩ marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda. This is a role that will be able to help the county be able to collect their own source revenue. So as a procedure and as the law requires that before taking the valuation, before proceeding in the preparation of the valuation role, we have to come for the public participation to actually tell the citizens of this county on what is required of them, what is their responsibility, to sensitize them on the purpose, the benefits of having a valuation role, and also be able to tell the county citizen why they are supposed to pay their rates as a means of trying to improve the service delivery for the county. Mũingĩ gũkũ makĩũria mĩtaratara mĩega kwarĩrwo nĩguo gwĩthema na ndeto ta ĩrĩa ĩrarĩho mwaka-inĩ mũhĩtũku na ĩrĩa yatindĩkĩrĩirie mũingĩ kũhanda cira igoti-inĩ. Mekwenda mĩgũnda ĩrĩa ĩna freeholds ĩrorwo wega angĩkorwo yarĩ ya agricultural ndĩkaheo mbeca nyingĩ ona yakutio nĩ municipal ĩheo mbeca nini, na tondũ tũgũkĩte ũhoro-inĩ wa valuation rĩu valuer aheo kĩrĩra kana atarwo erwo ndagekĩre mbeca nyingĩ kwa special planning area, alafu mtufanyie capacity building wakati tuko kwa hii transition, ili tukimaliza transition tupewe allotment letters, tukue sasa category ya rateable owners through our allotment letters, so that the people of Umoja can understand how we have transitioned and why we should pay rates now that we have the allotment letter. Even if you see how the economical state is, many people are not able to raise the monies for the new land rates. No na thengia wa maya matarĩirie wona marĩkia kũrĩha igoti rĩrĩ matigana gũkinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. We are paying these land rates, but the problem is we don't see the works of our money. We don't see the value for the rates. We don't see the value for what we are paying for, because the embezzlement, there's corruption, there's everything, which even we the young people are calling out. Waone drainage system iko sawa, waone mataa zinawaka na zimewekwa. I think hata nyinyi hamwezi kataa kutoa hiyo pesa. Si ni kweli? At the end of the day tukikuwa hivyo hata hawa watatoa. Hata tukoitisha mingi zaidi kidogo watatoa, lakini tusiwafinye sana pia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thengi Wacuka nĩ riboti ĩyo. Na andũ ethĩ arĩa matũraga icagi-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩgwatĩra ũũgĩ wa kũhũthĩra kambiuta nĩguo makorwo magĩkinyĩra mĩeke ya mawĩra marĩa marĩ nenda-inĩ. Itana rĩrĩ rĩikĩtio itũũra-inĩ rĩa Kĩaruthi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩrĩa kana ayuthi makĩũrio gũkorwo makĩhĩmbĩria mũhũthĩrĩre wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu kwĩmathĩra. Kamau Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ethĩ kwa akũrũ gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo kuma Kairuthi mwena wa Ũthaya matũnganĩtio haha nĩ nyota wa gũtaũkwo ũrĩa rĩu nao mataũni-inĩ mathũkũma kũgerera nenda. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩratwarithio na mbere rungu rwa mũtaratara ũkũranĩtwo ta Generation Youth ũtanyĩte gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtũũraga icagi-inĩ gũtirika ciĩbarũa na kũhĩmbĩria mawĩra ma nenda-inĩ marĩa marĩ na umithio makĩria. Tũrona computer inahota gwĩkĩra andũ mbeca mũhuko. Tukonaga kũrĩa andũ marutaga wĩra kũrĩa Nairobi matũũraga kũrĩa ũguo atĩ no kũhota kũhũthĩra computer makaheo mawĩra kuma nja ya bũrũri, mahota gũikara thĩ wega, makahota kũmaruta, magacokia feedback, makarĩhwo. Mahinda maya tũrahũthĩra thimũ cia taci, andũ ta ithuĩ mĩaka itũ tũtirahota gũcihũthĩra, no rĩu njũkĩte gũkũ ndĩna gĩkeno mũno tondũ nĩ ndĩrahota kwambĩrĩria kũmenya ũrĩa ndĩhũthagĩra thimũ, na nĩ ngoretwo ngĩthoma gĩthomo kĩa out of our voice thĩinĩ wa Gathũmbe electoral area, na nĩ ndĩrawasiliana na ũhoro wa kũhũthĩra thimũ icio, nĩ ndĩratũma maũndũ marĩa ndĩrathoma marĩa ndĩrathiĩ ngĩthomithagia.
ikinya riri kuringana na thagania ritanyitwo kung'ethanira na ing'uki iria ikoragwo ing'etheire andu ethi ari ni hamwe na wagi wa mawira, utheri wa dawa cia kurebia, undu umwe na ngucanio gatagati kao na aciari makienda mamarũgamire mabata mao riria ciĩbarũa cianyiha. Na objective ni ati ciana cituĩkwo ciĩna cituĩke digital literate nĩgetha yetu kũhingũra mabiacara ta cyber, magathie online in social media kota gũthondeka mbeca tũgweterera na kwandĩkwo. Ningĩ rĩu makauma rĩu matũra-inĩ marĩa indo matige njohi na ũmaramari. Turenda mũndũ ũratũhe skills, tutirenda mũndũ ũratũhe ciringi 200. Turenda gũkũrania na bũrũri rĩu harĩa tũkinyĩte ũtarĩ na skill mũndũ 200 matingĩgũteithia. Na ona thengia wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo marongoreirio arĩa maikangĩtie mĩaka na marĩ mũtaratara-inĩ ũyũ mathingatĩte arunao kũhĩmbĩria gũka kwa njĩra cia kĩrĩu cia gũthondeka mbeca nĩguo nao kũgunĩka. Nĩ graduated thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Masters in Theology, Christian and Leadership, na rĩu thaa ici ndĩrona atĩ ona gĩthomo kĩu gĩothe ndĩna kĩo itarĩ na skills, na ndĩrauga nĩngwenda kũjoina kana kũnyitanĩra hamwe nao nĩgetha tũthome hamwe na nĩgetha tũgĩe na ũgĩ wa matukũ-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kairũ thĩ ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Egio kama una riboti kuma kunyere tugutware kaunti-inĩ ya Isiolo. Atongoria ndũrĩrĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo nĩ mamenereirie kĩrĩa marauga nĩ kũingĩrĩrwo kwa maũndũ ma kwao nĩ atongoria a kaunti iria marigainie nacio, makĩamũkĩra itua rĩa bunge ya Senate rĩa kũhonokia gavana wa kaunti ĩyo Abdi Guyo thutha wake kũhagũrwo nĩ bunge ya kaunti ya Isiolo. Nĩ morĩtie atongoria othe mariganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku na metĩkĩre kunanĩra njong'wa nĩguo gũcokia thayũ na ũiguano thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ngũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria a ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga kaunti-inĩ ya Isiolo, atongoria aya na mũgambo ũmwe nĩ mamũkĩrĩtie itua rĩa bunge ya Senate gũteanĩria kũhagũrwo kwa gavana Abdi Guyo. Tulikuwa tunakimbia huko Senate na hii mambo yote hasara yake inarudi Isiolo, iendi Marsabit, iendi Mandera. Tafadhali yetu watu wa Isiolo, mimi na address especially my MCAs, tafadhali mahali wako wajue tunawahitaji saindi ya mbeleni. Maroro tatongoria kuma kaunti iria marigainie gũcangĩra kũrehe rũmena gatagatĩ ka gavana Guyo na ma MCA makĩmera maithirie maũndũ ma kaunti ciao. Uchochezi kidogo kidogo ile anatoka nje, tunataka watu kaunti dunia mzima isikie, at the same time viongozi wa Kenya mzima wasikie kwamba sisi wana Isiolo tunapenda viongozi wetu, hatutaki ubaya na hatutaki kukubali uchokozi kutoka majirani. Hatutaki interference from any county of the Republic of Kenya because sisi tuna heshima yetu kama kaunti 47 ya taifa la Kenya, mmoja wao. Sasa tunahitaji amani yetu, tupewe nafasi, sisi tujipange, shida yetu tutatue kama Isiolo, wao warudi kwa kaunti yao, watatue shida ya kaunti yao. Viongozi wetu kuanzia kwa governor ni watu wanapenda amani. Ile kashetani kidogo inasema kuna damu itamwagika, hiyo tulikemea na tunaamini Mungu alitusikia. Merekeire na njĩra nene ũtongoria wa kĩama kĩa UDM na kuga marageria kũrehe rũmena Isiolo nĩguo gwethera kĩama gĩkĩ ngumo, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩria. Senator ya Mandera Ali Roba Godana Jarso, tunaomba ndugu yetu, hata kama uko na interest ya chama yako, usiingie katika kazi ya Isiolo. Hii maombi tunafanya kama watu ya dini, usiingilie. Wewe ni senator ya kaunti ingine, lakini ajili ya interest ya chama yako ndio unataka kutulazimisha watu ya Isiolo, ndio unakuja kuleta shida katika kaunti yetu. Tafadhali sana, ndugu zetu wako nje, wewe tengeneza kwenu, wacha sisi tutengeneze kwetu. Marera ma MCA na atongoria othe kũiga ngũrani ciao na maũndũ marĩa mahĩtũkĩte thutha wao na gwĩtĩkĩra kũgĩa na gĩikaro gĩa gũcokia ũiguano nĩguo gũtwarithia na mbere kaunti yao ya Isiolo. Fatuma Duro, tunataka dialogue, tunataka tukuje tukae chini, tunataka gavana wetu tukuje tukae chini pamoja na wazee, tukuje tuongee amani. Kama munajali heshima na future
na usalama ya Isiolo na ya watoto wenu, tunaambia kama jamii hawa wote, tafadhalini murudi hapa. Tafadhalini murudi hapa. Kama kuna shida kati yenu, wazee wako, viongozi wengine wako, tukae pamoja, tufanye suluhu pamoja. Kama bwana Isiolo, tunawakaribisha leaders yetu walikuwa tulichagua warudi Isiolo. Kama kuna shida kati ya governor na MCS, walete shida hapa tuongee. Marauga kwa ihinda iraya ndũrĩrĩ ciothe iria irĩ Isiolo ikoretwo igĩikarania na thayũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra gũthogwo nĩ andũ anini makĩyethera ngumo kĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wangui. Bengi ya Standard Chartered nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩagĩrithia mĩtaratara ya ũigithia thĩinĩ na nja ya bũrũri wa Kenya. Riboti-inĩ yayo ya kũmũrĩka makinya ma gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka wa 2025, bengi ĩno nĩ yonanĩtie wandandũku harĩ gũkinyĩra aigithia arĩa morĩtio makorwo makĩoya mweke ũyũ wa kũigithia rĩrĩ ciringi ya Kenya ĩgĩte hinya ũkĩringithania na dola. Ningĩ makĩria ũguo nĩ ũrĩtie mũingĩ ũigithie thĩinĩ wa ũgũri wa bonds cia thirikari na kũibaibia mũthithũ wa kũgũra shares. You get to see that periods of dollar weakness tend to be really good for markets in two ways. Number one is that they tend to be really good for stock markets worldwide. And the second is that actually a weak dollar is a really good indicator of the outperformance of non-US markets, whether in stocks, bonds, or anywhere. Global market outlook is a tool that we use locally to help our clients who are looking to invest or those who have invested to get information as they continue to make investment decisions, as they continue to look at their portfolios, to leverage on opportunities where they can get good returns. This information periodically is shared, of course, with clients. A weakening dollar is a good opportunity. It's talked about equity markets being good and bond markets also strengthening in some markets where clients should be looking out to invest in. Of course, every market is facing challenges today because of the risks that we all see, whether it's geopolitical risks that we are experiencing today. I think what is important is the response. Itemi rĩa kũhũra njeki cukuru cia secondary cia kũinũkwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, kĩgĩna kĩa NGCDF mwena ũcio nĩ kĩgũrĩire cukuru wa secondary wa Irĩtu na Imwana wa Itaga mwena wa Gĩnda mbathi njerũ cwa. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, mbathi ĩno ĩneanĩtwo hĩndĩ ya igongona igemu rĩa kũheana iheo thutha wa cukuru ũcio gũkorwo wĩkire wega mwaka mũhĩtũku. Mwago wa gũkũngũĩra mbathi njerũ ya thukuru wa secondary wa Irĩtu na Imwana wa Itaga wambĩtie o bara-inĩ ya rĩingĩrĩro rĩa taũni ya Maragwa. Ũkahĩtũkĩra taũni-inĩ ĩyo na ingĩ ta Gakoigo na Kaharo nginyagia thukuru-inĩ ũyũ. Warĩ na thĩna mũingĩ mũno, o toguo mwario mwakwarĩtie. Tũmũthĩ tũkomborete ngari yathũkĩra handũ hetagwo Gakoigo, ciana na imwe ithire magũrũ no nĩ icokire ciacokerwo. Twagĩa na drama, music, mathako, gũthiĩ kuona set books na gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe marekĩkana mangĩkĩkĩra kũrĩa nja. Mbathi ĩno nĩ gũtũteithia ya 51 seater 13 million nĩgetha tũma motivate na kumagia rĩrĩa maiguire nĩ mekũheo mbathi. No nyende kuga tondũ twamerĩire last year tũkĩte o prize giving. Thutha ũcio igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire KCSE mwaka mũthiru na arĩa mekuo rĩgĩthiĩ na mbere. Kĩgeranio-inĩ kĩhĩtũku gĩa KCSE thukuru ũyũ warĩ na arutwo 17 arĩa makinyirie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ, na warĩ namba ĩmwe gĩkĩro-inĩ gĩa thukuru cia kũinũkwo na namba 13 harĩ mathukuru mothe ma secondary gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Itaga Gĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku fururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muri wega, gĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguana na matatu cia Juja Farm. Beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari, maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ, makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora. O nawe no egwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe. Tuhurire thimo namba 0704 000 111 na tucereka Market Naivas Building, third floor, office number 27. Bahari Home to sawa. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Ni iria irugitwo na pan fried veggies igekirwo kindu gitwo soy sauce ni yake ni ya kuhekara irio cio karanga urona hau koguo reke njame. Enjoy. Every hand's a winner, and every hand's a loser, and the best that you can hope for is to die in your sleep.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Twacokereria tukamithia maria mangi turi namo gikundi gia gutetera ciana iria iri na mawathe nikiuritie aciari makorwo magitiga kuhithania ciana iri na mawathe ngurani indi makorwo magiciethera uteithio nigetha ithie na mbere na githomo. Gikundi giki kiaritie hindi ya kuheana uteithio wa kirathi thukuru-ini wa aria mari na mawathe wa Mwingi toria Mary Nyambura wa Kibe aratararia. Wakiaria thutha wa kugenera cukuru aria mari mawathe wa Mwingi kaunti-ini ya Kitui, ameba gikundi gia gutetera ihoto cia ciana iria iri mawathe maikitie aritana kuri aciari kwaga kuhithania aria mari na mawathe. Na walimu na parents na maofisa wote ambao wametusaidia TSC for your contribution to the school, and I know your demand is very high, but the fact that I have seen nearly 14 teachers here. Makiaria hindi ya kuhingura kirathi kimwe cukuru-ini uyu mugete aciari aingi ni mahithanagia ciana na imwe ona ikaga githomo. Mjitolee kulete watoto na mshirikiane na walimu na board ili tuhakikishe kwamba nyinyi mnafaidika kwa mtindo huu wa watoto. Magathiriria urugamiriri wa cukuru uyu kumana na uhuthiri mwega wa kigina kia ciana iria ire mawathe. Kiribotera Inoro TV, gitagwo Mary Nyambura wa Kibe. Tugutwara iharo-ini kuria thukuru wa kothi cia moko wa Sikri kuma kuria kaunti-ini ya Homa Bay niguo hotanite mbitika cia muthako wa volleyball cia mathukuru ma kothi cia moko cia gitaro kia Africa a gitaro kia Mount Kenya na nginya kaunti ya Nairobi. Thukuru uyu uria uranyitire itemi mbitika-ini ici na njira kunyitwo ugeni uhotete ahariria a mbitika ici Nyeri National Polytechnic na seti 3-0 hari ngucanio ya final. Naguo mwena wa ikabu timu ya Nyeri cukuru wa kothi cia moko wa Nyeri niguo twikite njorua thutha wa kuhota timu ya Friends of Jordan hari ngucanio ya muthia. Mbitika cia mwaka uyu iraguciririe mathukuru 15 ohamwe na irabu cia mathako matiganite. Though the weather has not been our side, but we still managed to provide what we can do best. So today we emerged victorious, the winning team, the best school in the central region and within Nairobi region. We still emerged number 1. Tumecheza vizuri, tumewin na tunawakaribisha tena kwetu. Tutakuwa na tournament, tunakaribishwa. Kulingana na vile mchezo umekuwa, timu yangu imecheza vizuri na tumeperform vizuri, ingawaje kumekuwa na tashwishi kidogo, lakini tumeperform vizuri. Mimi ndio furaha. Tumekuwa na changamoto ya baridi kulingana na kule mali tumetoka. Kuna joto mingi, lakini tulipokuja huku kulikuwa na baridi. Kwa na hiyo changamoto, lakini kwa neema ya Mungu tumeepuka washindi. 15 panda. Kongena ko mbitika cia muvira wa volleyball cia Kenya Cup na irakinya muthenya wa muthi kuria kuhariirie ngucanio igiri cia final mwena wa arume orondo umwe na mwena wa airetu. Hari ngucanio cia airetu timu ya KCB gucemania na timu ya Kenya Pipeline kuria muhotani no gutwika njorua wa mbitika ici cia ikereka ria mbere. KCB iraikirie ja Kenya Prisons na seti 3-2 hari semi-final ya mbere guku nayo Pipeline kiambura DCI hari ngucanio ya semi-final. Mwena-ini wa arume GSU ni rahotire Kenya Prisons kuria igucemania final na timu ya KDF iria iraikirie ja timu ya KPA.
Na muthia timu ya EFL ya Matere ni irainokirie gikombe kia mbitika cia mawakiri aria marathegea utha kuhota timu ya Yangba na bao imwe gwa kibugu hari ngucanio ya faino. Hari mbitika ici iria irathakirwo kiharo-ini gia thukuru wa watho wa bururi, muthaki Thomas Olanga noe urahiukire na kiheo kia muthaki mwega wa Fula Kere na kiratuika murangiri mwega. Vidal Odhiambo aratugwo ta goalkeeper mwega guku nake Johnson Titi wa ODPP agitugwo ta mugi mwega. Mbitika ici iraguciririe timu 16 cia mawakiri na itanya rirari kuhe athaki amwe mweke wa kwiyari iguru ria moritu maria matũnganaga namo magithie na mbere na wira wao muno makiria riria maremo ni kwiitorora. The teams today they are playing football, and they are susceptible to injuries. So us being here, we just came here to support in terms of injuries. In case they get any emergencies, we are able to evacuate on time, and that is our core jobs. So we may not be having time to practice, but we have time to play and interact and socialize. So for us, it's never about winning. It's all about congregating, having fun, talking, addressing one another, and eating as a family, so that we address issues of one another. Hauna tukinya muthia mohoro maitu ma Inoro miaraho magiota mutugo ukuma mukirona cia hada thaa 1 na thaa 3 thutha mohoro ma thaa 1 ni tugukorwo na kirerembe i telefoni wa Rwanya bura guko studio no wakarura wanyu tugukorwo kuno muthethaini wa kirerembe kwina agani atatu Maina Karofia ni mubunge wa bunge ya Afrika irathero kana Iala ukorwo guko studio hamwe na senator wa county ya Murang'a Jonyo to ginya senator wa county ya Naikuru niyo megukorwo ageni thiini wa kirerembe muthenya wa umuthi. Nie njitaga Muriuki wa Mucoki kirio gwika no kugia na miaraho miega.